ahudhurire pesa cigana? Ngiri magana mana ma 50. Igwai. Audio rwimbo ruhuthirite ngiri magana mana ma 50. Ngai. Audio theri. Itainite video. Tutakinite video riu. Audio ya rwimbo ru ewika. Ni huthirite almost ngiri magana mana ma 50. What do you mean? Yes. Ngiri magana mana ma 50. Nyimbo ici njerũ cia Martin wa Janet. Martin wa Janet tukiotolea andũ akĩgu. Kaoneka kana wehũra kana na njĩra ĩngĩ. One, composition ya wimbo yako wĩthiĩkeleo pesa yote. Juu composition zero. Zero. Nĩenda ndeka ndĩrauga atĩrĩ, ona kabarĩra Martin wa Janet akĩandĩkagĩrwo nyimbo no atoro wa mathai. Tondũ thikũ ici anga gũtirĩ kĩndũ angĩandĩka. Juu ndetha composition ya kũrutirwo video ya milioni ĩmwe na nuthu ndaga. Ndacoka ndetha video ĩrĩa ĩrĩte milioni ndaga. Martin hakuna kitu kama umecost pesa mingi kwa video 50,000. Kama umecost ile pesa mingi na ndio akaona ciana icio afroni. Kira nindo na gĩabata kĩra-inĩ. Then Martin washutire wimbo on Sunday Nairobi. Juu wezi jifungia street. Tuambiane tu kweli. Wezi jifungia street. Then seti wina just one set rwimbo-inĩ rwaku. Rwimbo rwaku ndikoima. Wina seti ĩmwe tu ĩrĩa ina ciana na gita na piano na kĩ. Hatirĩ seti ĩngĩ wina nyĩmbo rũu rwaku. Ĩyo icio ingĩ nĩ hired site. Yeah, hired site. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ ndathire ndetha producer. Ndetha producer ndatũme nyĩmbo cia Martin wa Janet ĩrĩte mbia cigana. Turore ena seti cigana rwimbo-inĩ nĩguo. Turore ahaĩte kĩrĩa cigana. For real, Martin, that song is not worth even 100,000. Even 100,000. Tafuta kakara zingine bro. Tafuta tu kakara zingine, ona achana. Hiyo imeuma nje.